Riuma ihinda rĩa mathaa mana ma nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na akui a ngari cia muingi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania ene matatũ. Amwe wa matereba na makanga mekorire aceke thutha wa gũikio ngono, gũkũ imwe cia ngari ciao igĩkũrwo namba. Kuringana na atongoria a rũhonge rwa ũkui wa muingi gĩtaro kĩa gatagatĩ ka Rift Valley, thitĩnji iria makorirwo magĩthamirio itirĩ na motungata ma bata ta maĩ na cioro. Makiria nĩ matetete nĩ mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo rĩ thitĩnji-inĩ ici, makiuga nĩ ũgwati makiria harĩ gũtherema kwa homa ya coronavirus. Kasirika sana na hii county government kwa sababu imeonyesha ni kama haina haja na huyu mtu wa kawaida, na sisi hakuna mahali penye tumesema tukuje tupatiwe chakula. Sisi tunajitafutia polepole. Mahali tulikuwa kwa stage, tulikuwa na maji, tulikuwa na choo, tulikuwa na ofisi, tulikuwa na mahali pa abiria kujikinga. Alafu tukakuja tukatolewa tukapelekwa kwa shamba. Pale gari zinakwama, gari zinaharibu spring, hakuna choo. Yaturutire stage kuria turarutagira wira, kundu kwina rami, kundu kwina wabici tuthondekete. Na gutirari na muhatikano toria kuria turatwarirwo. Kuria turatwarirwo ni kundu kuyurite ndoro, andu manyitanite kunyitana. Mundu mwe arakinyirwo ni rumirwo ni athii atano, kuu nikuo corona iyurite gukira kuria turari. Gukinyiria riu Mihang'o ya ukui ni icokereirie thutha wa county commissioner kwiranira kugia na giikaro na ene ngari ici mothe wa mwambiririo kiumia giukite. No ria tukaria ni tukaiguithania, no tungigako tutikuiguithania. Onako ni kiumia kimwe tukwenderea guka bara nginya riria kioto gitu gigeka atia gigathikiririo, na tuko tayari kufanya hii mambo mpaka hata kama ni mwaka mzima, mpaka tupate haki yetu. Hatutakubali kuendelea kukaa hivi, tuendelee kuumizwa na mtu ambaye analipa mshahara. Sisi hatulipi na mtu. Ngari cia ũkui wa muingi ciarutururirwo gatagatĩ wa tauni ciumia ithathatũ hĩtũku nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa muingi tauni-inĩ gatagatĩ, itemi-inĩ rĩa kũnyihia gũtherema kwa homa ya coronavirus. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.